Mathaa-inĩ ma thaa kenda na thaa 10:30 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo gĩko gĩkĩ kĩa ũici kũrerĩkana gĩtabanirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Chief wa DA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu Township. Project iretwo tap to eat tondũ ũrathiĩ na gathimũ gaku ũkĩingĩra mũrango-inĩ ũkahutithia ũguo ĩka-deduct mbeca iria ũkũrĩa mũthenya ũcio, na nĩ ciringi 15. Ũngĩũria we mwenyewe ciringi 15 rĩ, nĩ lunch ĩrĩkũ ũngĩhota kũgũrĩra mwana ya ciringi 15? Ũguo tũkoria andũ acio mena mĩbango ĩyo mĩũru ũguo matigane nayo. Hamwe na indo iria kũrerĩkana ciirwo nĩ mariko ma ngasi na mĩtũngi yamo, mĩtũngi ya kũhoria mwaki hamwe na indo ingĩ cia riko rĩa tabarĩra ya kũheaga ciana cia thukuru irio, na ũhũthĩri wa indo ici ũratanyĩtwo kũrugũrio mweri-inĩ ũyũ. Ciana citũ itũrĩte ithomete ciĩ hũtu, na rĩu gũtuĩkĩte mwana ũcio na nĩ arambĩrĩirie kũrĩa. We are depending very much on donors. Irio icio nĩ kũheo tũraheo. Andũ acio mangĩigua ningĩ nĩ ciambĩrĩria marehwo igakuo nĩ andũ angĩ, no marũgamie project ĩyo na tũtingĩigua tũteithĩkĩte ona hanini. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩgĩna gĩa CDF gĩcigo-inĩ gĩkĩ Stephen Mwaũra, nĩ atarĩirie ũrĩa mĩkora ĩyo ĩrahotire gũtabania gĩko kĩu ona thengia wa gũkorwo kuma na mũrangĩri. Maroga maingĩra moka mũrango-inĩ ũyũ magucia, he handũ tũratigĩte nĩ ũndũ wa ventilation, mahingũra tũcũhĩ tũu na marĩkia ku access, na tũrona ta he kuburi hihi mahingũrĩra na master key nĩgetha mahote gũkorwo makĩingĩra methĩ-inĩ magũithia mũtũngi, na watchman nĩ harĩa auma aigua mũtũngi wagwa ateng'era na gũkũ oka na amamũrĩka mora, na nĩ aratwĩra atĩ aici icio maumana na matironeka marĩ andũ anene. Mĩkora ĩyo nĩ ĩhotire gwĩthara hĩndĩ ĩrĩa yonekanire nĩ mũrangĩri na kũhota gũtiganĩria imwe cia indo iria mekũhotete kũiya. Twagĩũka twaroranga indo imwe nĩ tũcionire gũkũ nja, tuonire kĩndũ ta mũcere, tũkũnia twĩrĩ, mĩtũngi, canisters ya kũhoria mwaki, na twathiũrũrũkanga plots ici tũrigainie nacio kũndũ thara-inĩ tũtire kũrikava tũindo. Ndeto ĩno nĩ ĩrakuruhanio na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũreciria indo icio ciyĩtwo nĩ mũndũ ũrenda gũthũkia, tondũ nĩma ũngĩrora nĩ ũkũrigwo fire extinguisher ũrathiĩ gwĩka atĩa nayo, na fire extinguisher cikoragwo ci registered, koguo ndũrĩ ũndũ wa bata ũngĩthiĩ gwĩka nayo. Koguo twarora ũhoro ũyũ tũkona hena siasa cirathiĩ na mbere. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Stephen Kahuho nĩ amenereirie ũici ũyũ na kũria aciari gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hĩndĩ ĩrĩa maigua mbu, amu mũrangĩri ũrĩa uma wĩra ũmũthĩ augĩrĩria aici acio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũmwĩtĩkire mbu. Mangĩkĩigua watchman nĩ arĩci kĩndũ gĩgwĩtwo aramu kana nĩ ũiga mbu, nĩ tũramahoya makenda kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.